Kuringana na ngwatanĩro ya athondeki ya indo nene iganda ya KAM, mawatho matiganĩte maria makoretwo makĩhĩtũkio matigĩte rũhonge rũrũ hatĩka-inĩ ya kwatĩrĩrĩka ona makĩria rũrũkĩnyihia hinya waruo gũkĩringithanio na honge ingĩ. Kuringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Anthony Mwangi, rĩu namba ya iganda iria ihingĩtwo makĩria harĩ mwaka ũmwe mũhĩtũku ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mawatho ma kũmacũngĩrĩria hathara. Nĩ evidence ĩrĩa ĩrĩkũ mũrenda kuona, mũrenda kinya ciothe kambuni ciothe gũkũ Kenya ihinge nĩguo mũkei finance bill ya 2023 ĩgĩũka. Na tukĩmera tondũ tũrarĩtie maũndũ ma mwekĩra tũtirona tarĩ guo tũrarĩtie na tũtirona tarĩ guo kwagĩrĩire. Indo citũ cia gũkũ Kenya nĩ ikũgĩa goro, na ikũgĩa goro nĩ ithuĩ tũrendagia indo Uganda, nĩ ithuĩ tũrendagia indo. Iganda imwe ikĩrĩkana gũkorwo ikuĩte biũ na itingĩcokereria wĩra wacio, watho ũyũ ũtangĩcenjio kwa mũhiano ũthondeki wa maratathi ma kũhũthĩka harĩ kwendia indo ta macani ũkĩaga mwĩhoko wa kũriũka kuona mwaka mũhĩtũku thirikari yekĩrĩire maratathi maya igoti rĩa ciringi 3 harĩ o karatathi. Karatathi karĩa gathondeka indo cia packaging rĩu tũrendagia nĩ tũra exportaga Tanzania na Uganda, rĩu tũra import kuma kũrĩo na kuma gwĩ China. Maratathi ma gũthondeka cai wa export tuturite tuthondekete gũkũ Kenya, thaici tũra import 97% kuma Sri Lanka. Kambuni ĩrĩa itũrite ithondekete maratathi macio kuma 1948 nĩ rahingire kũrĩa Mombatha. Ciarĩ kambuni 6 inya nĩ ihingĩte, citigarĩte ici. Na mũmendekithia maigoti harĩ diapers marĩa mendekithĩtio makagwetwo ta ikinya rĩa gũcokia bũrũri na thutha, rĩu thogora wa diapers ũgĩtanywo kuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Rĩu diaper yothe ĩrathiĩ igũrũ na 30%. Kambuni icio 6 nĩ gũkua igũkua. Andũ acio 3,000 marutaga makambuni macio nĩ gũthiĩ mũciĩ. Ciana cikwenja gwĩkĩra diaper iria irathondekagwo na waste, irathondekagwo na waste paper iria ciarehagwo mbere kuma China. Mwone kira utange mũcenjeria gĩrĩa akahĩa. Naguo thogora wa maguta ma kũruga gatanya gũkĩria njano, kuona maguta matanyĩte gũtũngio makĩria ya magoti maita 3 kũgĩkinyĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩ ũkũhĩtũkio ta ũrĩa ũrĩ. Warehe crude ĩgekĩrwo 25% excise, mathondeko medio maikĩrwo 25% excise, iyo ni 50% cost. Magacoka magekĩra tax harĩ mũtũngi, tax harĩ packaging. Twĩka ithabu rĩu wega maguta megũthiĩ igũrũ na 70 to 80%. Andũ mathondekaga watho ũcio meciragia nĩ kambuni irahũrwo igoti. No ti kambuni irahũrwo igoti, nĩ Wanjiku akaruga mandathi, Wanjiku akaruga irio, Wanjiku ena kamũkawa, Wanjiku ena kĩ. Rĩu mũgũcoka andũ manjie kũrĩa maguta ma mbũri. Onayo ngwatanĩro ya andĩkania FKE no yumĩrĩtie kũregana na mendekithia mawatho wa kĩgĩna, gũkũ makĩũria ambunge metĩkĩre kũhĩmbĩria mawoni ma ataaramu na Kenya. The changes in the business environment, the regulations, the laws, the new levies and taxes, it's been a difficult period for employers. Ihoya rĩa ngwatanĩro ya athondeki ya indo nene iganda rĩu nĩ mathikĩrĩrio nĩ thirikari kuona watho ũyũ wahĩtũkio maya gũcũngĩrĩria kambuni nyingĩ kũrĩra mabũrũri tũrigainie. Andũ-inĩ a Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.